mnyunyizi wangu
Twacokia ngatho muno muno makiria kuri we tuguthathaiya hamwe nawe kugerera television ya Theophilas na kugerera YouTube ya Theophilas television na kugerera Facebook. Twacokia ngatho muno makiria na tukuga Ngai wa moyo aromurathima muno manakiria. So nyihikinya hinda twarikiriria ithwe guthathaiya no tutinarikia guthathaiya ni mathaa maitu mathira no kumaha mundu ni athathaiyagia agithi akiinukaga mucii ona aya megutigwo guku bado no turathathaiya twi hamwe. So Ngai wa moyo aromurathima muno makiria na Ngai wa moyo aromurathima. Ngwenda tu Pastor David cokie ngatho nyondo tuhoire tutwarane na Ngai abareri hamwe na ithwe na kuro hamwe na ithwe na niguo eka. Ngwenda tu cokie ngatho wire Ngai ni wega. Karibu sana. Haleluya. Taitwa maitho tucokie ngatho tugucokeria ngatho Mwathani tondu utugi waku na wendo waku na thayo waku iguru ritu Mwathani ona gukorwo tunyitiriire nginya mahinda maya mahoine wa umuthi Jehova ni turagucokeria ngatho tukoiga wi Ngai iguru wa ngai ciothe, wi muthamaki iguru wa thamaki othe, wi mwene hinya iguru wa indo ciothe Jehova, na we wi Ngai utugiretio iguru muno Jehova, iguru na thi kuiyuririthi waku Jehova. Ritwa riaku ni riambararite iguru muno, ritwa riaku ni ritikite Mwathani, ritwa riaku Mwathani rikagacira ndurire ciothe Mwathani ciugaga wi munene Jehova na gutire Ngai ungi uhana tawe Mwathani. Ni thengio ni tondu wa gutunyitira hoini wa umuthi, thengio ni tondu wa guoko gwaku goko ku iguru ritu, thengio Mwathani ni tondu wa thayo waku na gikeno giaku, thengio ni tondu wa mihumo Mwathani, thengio ni tondu wa gutuhingura maitho ma kiroho Mwathani nigetha tuhote kuona hitho eno Mwathani uhithite imenyi na njuhiga ugatugurira ithue Mwathani ciana thiini wa thamaki waku Jehova. Ni turoiga ni thengio na tugagucokeria ngatho Mwathani tukiuga ritwa riaku ritwa riambararite iguru muno, ritwa riaku ritwa ritikite iguru muno, ritwa riaku ritwa rihetwo gitio Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni turoiga ni thengio Mwathani tondu wa hinya waku, ni tondu wa mwiroreri witu muthenya wa umuthi aria othe maturorera Mwathani Jehova. Ni thengio ni tondu wa kumanyitirira Mwathani, kumagitira kuma kuyo mwagoti mothe Jehova. Ni thengio ni tondu muthenya wa umuthi Jehova ni wekira rwimbo rweru thiini wa tunua twao Jehova, rwimbo ruotoria Mwathani, rwimbo ruohotani Jehova, rwimbo rwa kugacira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We niwe muruthi wa Juda thiini wa ngoro citu Mwathani aria mekuguohetio Jehova. We niwe watuika muruthi wa Juda thiini wa ngoro ciao Jehova aria mwima na mirimo Jehova. We ni watuika mumahonia Jehova ni tondu gutiri undu ukuremaga Jehova. Mbere yaku maundu mothe ni mahautikikaga Jehova. Twetiganiria moko-ini maku Mwathani tukimenyaga ati wi Ngai thiini wa mioyo itu, wi Ngai thiini wa meciria maitu, wi Ngai thiini wa miturire itu Jehova. Twetiganiria hari we Mwathani otoria maandiko matwiraga Mwathani ati tuige mawira maitu mothe turikaga mbere-ini yaku Jehova, na ni uritumaga meciria maitu magacire Jehova. Twetiganirio hari we muthenya wa umuthi tukimenyaga ati muico wa gukumbararia Jehova, ti muico wa gugutia, ti muico Mwathani wa guguthathaiya, no Mwathani ni mathaa maitu Mwathani, na muturomanya rucio ni ugatuhe mathaa mangi Jehova magutia ritwa riaku na rikwa riambararite ritwa riaku ni rinene Jehova. Twetiganirie moko-ini moria mwene hinya Jehova tukimenyaga ati wi Ngai thiini witu na guturorio Ngai mindi na mindi Jehova, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio ona Ngai Roho Mutheru. Gothe tuge amen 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 amen. Wow, atiri ringi so ithu no kumiria na tukamwira mukige no tukumwega na dukatige Ngai ucio tumuthathaiya gitu thii na mbere na guthathaiya. After this wi hau nyumba wi kuri uri thii na mbere na kumuthathaiya Ngai tuga ekira handu. So take your chance ngana we tu hinda riaku kumuthaitha kumuhoya na ni njui ni agukuhe kiria we wiriririe na ni kuhingia meririria ma ngoro yaku. Umuthi tuma hamwe na Baba Blessing thiini wa drums, thank you so much. Tuma hamwe na Devi wa bass, thank you so much. Na tuma hamwe na Pastor David
thank you so much. Tuma hamwe na kama thini wa keyboard, thank you so much. Na tumana our sister Shiro, thank you so much. Ani hako ni Ruben Kuria, twashokia gatho. Tutikoretwo twina George wa Kinanda, no ni agushokereria o haria ri ageithike muno, na ni mwageithio by the way ni George. Yatuma message ni uga ni muramurathima muno, alikuwa na wa watch, amesema no wasalimie sana timu ya guthathaia. So ndakinya ngeithi na haria George yako, big up sana, Ngai wa moyo kurathima. Tugacemania rucio Ngai enda kiroko thini wa kihongone-ini kia uthingu na utheru. Thank you so much, na mkigeno utuku mwega. Amen, amen, amen. Shalom. One more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch. Every day, every hour, every moment, Lord, I need your touch. Every day, every hour, every moment, Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch.
Theophilus TV.